tukona magitabania mirurungano na tukite guku kunyitanira na kumenya niki kiracungereria maundu maya mothe na guthie na mbere tungirigita atia thina uyu twina arimi aria hindi ciothe riria twina kigomano ta giki nio makoragwo mari ageni agitio no tondu ciuria ciao rimwe ni ciaga mundu wa gucikinyia kuria ciagiriire ri atongoria ao mehaha matongoretio ni mubunge wa mwena wa Gicugu Gicimo wa Githinji twina senator wa county ya Kirinyaga na Kamau wa Murango ni mundu wa bata nderetini no tondu niwe muikariri giti wa kamiti ya urimi kuria bunge-ini ya senate twina wakiri na murimi county ya Kirinyaga wakiri Ndegwa Njiro na twina Bahamas Mureithi ucio muikariri giti wa ni muikariri giti wa cooperative ya iriaini aya nio meguteithiriria guthethaura mamwe ma maundu maria makoretwo makiumira sector-ini njari ya kahua no kiambiriria ngwaci nyingi ndirenda arimi a Kirinyaga mambe matwire niki gitumite mukorwo mugitabania mirurungano mukionania mathire manyu na njira ya guita kahua twambiririe nawe baba witu. Malito makwa njitagwo Samson Mureithi wa Muriuki ni ciamani wa kuria Kibirigwi FCS na ningwenda kuga gwitu gutitito kahua no twiriro ni andu ara maitite kahua gitumi gya gwika uguo hena mundu woete guoko hari uguo arenda gututariria abo tutaririe baba witu. Thank you Wawerwa Nyambura na tongoria aria metikira kubuthira mabinda mama muthenya wa muthi matongoretwe ni seneta witu seneta wa Kirinyaga uria we akoretwo agitetera murimi wa kahua bunge-ini itu ngatho nyingi muno mweshimiwa Murango na mweshimiwa Tiaba mweshimiwa wa Musomba. Thank you. Riu kiuria giakwa ni kithi direct kwi seneta witu ni tondu arimi aya a Kirinyaga kana arimi mothe bandu marimaga kahua metererete na njira nene muno ciuria iria igucokua ni seneta witu. Kiuria giakwa ni giki abotige turenda kwamba kumenya riri niki gitumite arimi makorwo makionania mathire mao na njira reke twambe tuigue aria maramba gucokia kiuria kiu no ni nguka hari we baba witu nigetha ututaririe kuma Mutira Society number 870 githigia kia Ngundu kira kirarehiro na mbei ya 52 kuu niko kahua karaitago gitumi kia mbere ya kahua gaito ni undu wa reti uria raumire uru na reti kuma uru twambiririo hara grassroots atongoria makoretwo matongoretie thiini wa Mutira ni atongoria akuru na mataramenya uria mareka koguo uria marekire ni mbeca maroire cito maikoba mathire tutekumenya na mataturitie mbeca makoba matiatwirira tutie kura mbeca matwarire koguo magituriha kahua gaitu maraturenga not only that turi arimi turumagirira stock exchange ya coffee market coffee sales ni tukoretwo tukithiania na yore yagiriire through mutandao o muthenya uguo kira kiratumire tuite kahua niko korwo ni turakoretwo twikite mathabu maitu na try na expectations itu cia kuma ciringi igana rimwe na ciringi 3 iyo ni arare minimum ira turare tunyite thiini wa Mutira na ni factory o imwe factory ici ngira agire uri kunyita from 128 goka nginya 103 hau gatagati-ini acio ni mathabu tukoretwo tugika nie ndiri umwe ngoretwo ngirumira mathabu acio kuma market-ini. Thank you very much. Reke tuigue murimi ungi umwe haha thuku nigetha tuke kuria atongoria. Muriaga arimi barire twanjitagwo Michael Kabuga ni ndi murimi wa kabua kuria Mutira na namba yakwa ya kabua ni 11674 gitumi kimwe kiria gitumite tukorwo na matuku ya andu ma Mutira ni undu wa urimi wa kabua ithwe arimi a kabua thiini wa Mutira ikoragwo ikiricognize arimi aria makoragwo mari number 1 thiini wa Kirinyaga in terms ya guthondeka kabua nigetha magie maciaro mega na maciaro maya mega nimo megutuma tugie na payment njega koguo urimi wa kabua ona ndu inoe na aria Gicugu na aria ngiothe ni moe Mutira ni tukorwo turutite wira ucio wega muno makiria riu thina ura wiho munene makiria ni riri otoguo igwa murimi umwe atariria
kuringana na uria tuthondekete kabua gitu turari na expectation iguru muno makeria ya kuribo on the lower side 150 shillings per kg gutina thi uguo tugakiuria kiuria kinene muno makeria tondu riri ona ungiteki mathabu mabuthu muno ungithie kuria OBC nene ya kabua ya mutira kagumo kwina kithei kinene muno makeria ya guthondeka kabua gaka gathondekagirwo kweri 10 gram yendagio ciringi 100 rimwe kilo emwe thondekagwo ni gram cigana waero ni waunguria kiuria kiu ithondekagwo ni gram cigana kilo emwe arimi ngiri emwe koguo kilo emwe ya kabua batie gram 10 angekorwo ni 100 ri kilo emwe githondekagwo ni gram muga cigana ngiri emwe koguo kilo emwe batie kwendio mbeca cigana koguo kabua kau twendagia bare akagumo kilo emwe yendagio ngiri emwe no tugatuika surprise nditukiribo the same kabua kauge tukaruto migunda kendio ngiri emwe bau kagumo na gatithiete kwendio ruraya aca ni ithuĩ twakagũra rokari twarĩboka na ciringi 50 twatũrĩboka na ciringi 60 twarĩboka na ciringi 70 tukĩigua thoni nene mũno makĩria tukauga atĩrĩrĩ cigana nĩ cie tukauga tũtikwenda mbeca irĩkũ on top of that one ugacoka kwina thina munene muno makeria tondu riri muthenya uria muronire tukibura kabua ugo tugigiitaga ri na turabinga kitheire thaa mugwanja cio tuko nirio mbeca citu ciingiririo account-ini citu na githuri tugite tutigucienda kinya mathabu meko monekane mbeca citu kurieire na kwari na fununu tutene itakabua utuko ni twarito ni muongerero ciringi 10 kuma iria muri tukiuga icio cia rungu ri tutigucienda turenda good on data moke meke mathabu meitu tuone mbeca citu kuria ciikite atia thaa mugwanja cio tuko njitikiria ni kurikia ndirarikia thaa mugwanja cio tuko mbeca igika atia na tukiro mwende kana mwikare mwendwe mbeca ngirikia na nongo Senator, thank you very much ni gukorwo hapa ndana gutumira mbica nyingi muno makiria ni cionaga thimo-ini yaku bendera ya Kenya arimi thondeketwo niki the bendera ya Kenya thondeketwo ni kabua tondu wa riri mboni representaga black kirayo gia kabua ke representaga white kabua karia red twendageria muthungu kuria ruraya gaka represent red mathangu makabua maka represent ki green kiu ni kindu gia guthako nakio asa muri mwakora bendera ya Kenya ikithako nayo na niki kabua gaitu gatuika karithakago nako gagatuika ndasta ni twarega ni mwarega arimi ugai ni mwarega niguo orerai arimi ni turoka kuri nyu reke twambe tuithiranie hau ndagika imwe twambiririe nawe Senator twe high school heifuku twathomaga rietagwo kilio cha haki wathikiriria arimi aya kiriro kiao ni gia kihoto kina kihoto undu wa mbere nyambe njuge arimi kiria maradira bena kiboto kinene muno undu ucio wa mutira ria wekikire nyambe njuge ni ndathire ku ministry na tukimeta tuna commission of cooperatives waweru ndu wa kumakani tono nginya twarie ma mwaka muthiru kumbe cia kobiro milioni 40 mweri 14 mweri wa gatano June gwikobo milioni ingi cia 55 ni ite akobiro bengi cia kobeto kumira CMS ngenda kuga atiriri arimi a mutira kira mararirira ni ati kabua kao ni kuumire mbia no ite amakinyire watho ni ugite ati mbere okobete loan wagi ni gweta AGM no wagi ni ukorwo saina ilo kindu gita borrowing power kuma commission of cooperative ugo ni kuga aikorwo okobete mbio tene ndu icio ri loan ru okobete no okobera ndu akobe ndu nakobera arimi na ngenda kuga ni undu moruna ni undu wa kumakania tondu ni ona ningecirio ndeciragia tondu ni ngoretwo waweru ngirwira kabua nginya ngiendagirio threat ndira expect agona ni no nenda koretwo ngiaria muno nginya kama mini no igagua ngiuga korwo kuna mathiri we ura saina seki tiga gusaina seki unengerane arimi utambite kumarutira reti utambite kumenyekane atia ona muthenya ucio mbere ya iriveto no ndaburite thimu kundu ku ngenda kuga atiriri murimi ni ari ago ni indo nyingi no ni uru muno angekorwo ekuriyo ni andu aria tura state bau ni bakoretwo bena kathina na nguga ni urigirwa deputy president yarugire na ugo deputy president yarugire ni gugu kuthii na mbere ni njui kuna kiriro ni thoni muno ona ni kunjagira gitio bana tha chairman wa kamethini wa senate na ni ndirigwo arimi maruga no tutigutigira bau good Senator Ndegwa Njiro tamuremi na waki especially tamuremi Ndegwa Njiro tamuremi na waki especially tamuremi kaundu kau karahanikire mutira is it an isolated case kana ni undu we across the board kuri ithe ire ingi ciothe cia kahwa
reke tombe tuge ati ndambe kuithia athikiriri na arimi wenzangu juga kwina problem nene muno thiini wa management ya cooperative societies. Ona kuri oraigwa gutaraitwa kaua kana kuri ona gutena demonstration ona kukurona kiriro no kiriro gitiri thiini wa gitiraretwo ni kindu gitwa management ya cooperative society peke yake. Ona thirikari ino yathurirwe ya Kenya Kwanza kiu nikio gikwite mburitatha tondu murimi wa kaua ni agite kindu gitagwa hope. Koguo tucoketie mbara gwi kamiti iria ithiini wa cooperative societies tondu kuma kwi murimi na gwi kamiti guti mundu ungi murimi akoragwa oi ni atwara kaua gake na atwarira chairman wa githigia Kamwangi atwarira chairman wa githigia Mutira. Kwina serious lack of the involvement ya murimi thiini wa maundu metagwa kaua. Transparency na accountability ni yagite na ndiagite gwi kamiti peke yake yagite kuma okuria guru thirikari-ini. For example, nitwerirwo kindu gitagwa the minimum guarantee return. Kuma ria twaiguira na gutuguku na kanu gaka gakiaria mugambo ucio athirire bandu bariku. Koguo kwina riri kwina serious issues involving coffee. Teruki thikiu gia Mutira it's not an isolated case. Ogu ni gukurathi na mbere tondu murimi thiini wa cooperative society fully empowered. For example, how is the decision made thiini wa cooperative societies? Decision itimekagwa ni mundu uria egukorwa alusite muno kithi kiu kingigwa. For example, ngirikia wa Weru wa Nyambura, give an example tarutu kwina company ta X company. The shareholder dina kido 60% shareholding ya company yao. I should have the majority of the voice. No, they know cooperative societies decision making ikorwa cia kwina proposal ni wa second wa ndetoicikathirwo bandu bariku maundu matikoragwo matwarithagio na mutaratara thiini wa decision making. Nikio rona kamiti ni kuthia ikathi igeciria ati yo ni atwikire overall ikathi ikanyarara murimi makathi magakomba roni mateko involve murimi uyu. Farmers tatariria arimi aya matua thiini wa society tondu hau ni horiri matuagwo atia tondu no aigwa murimi uria auga hau. Arimi aya matikuruhanagio na matua ma gutongoria kiria gikoragwo kiri kiao. Thengio muno wa Weru wa Nyambura arimi a Kirinyaga muriega. Nie ndi chairman wa society kuria gwitu Mathira Nyeri itagwo iria FCS ndi muhaka-ini wa Kirinyaga na Nyeri. Uhoro wa ma nie ni kumaka ndiramaka tondu andu aya tuturaga tugaga ni trade setters na ni gutwitikitie ithiru mathina macio murarira ithu twaririte ta gwakwa miaka 2019 turiganeti na chairman uri hara wetagwo Sam ucio ni turi mai jirani wakwa itondu wa muhaka ni akiragirio gwitu gwaturaga uguo ithu twanaheo no titige muraheo 50 mukauga mbu ithu twaheagwo 0 twaheagwo okay tukiuma 0 nie ngirutira ngiuga ihi thwaitiro niyo yathomithirie ngitiwa ndekaga Nairobi ngiuka gicagi ngiuga no ni guoya from scratch uria ngwenda kumwira arimire na mwithikiri na matumeriri gutire mundu uri hinya gukira inyui na gutire mundu uri hinya gukira mundu gwitwo murimi thina ra mwikite mwatuthura toni ndi muthure na heago kura tukariganira tugeciria mundu ra niwe ningwenda kumwira atiriri kahua kana watho ni nyumuheana kindu gitagwo borrowing power. Twahitukia borrowing power thiini wa AGM igasa ino ni district cooperative officer ukamioya kuma hau ugatwara Nairobi gwa commissioner of cooperatives. Mbeca iria ungikova ni 20% ya sales cia mwaka muthiru. Nituraiguana unless with the approval ya mundu gwito commissioner of cooperative ni undu wa issue very dangerous. Ndino goke kiundu kinene ta machine ikegwa kana kuhie. Koguo agikorwo andu amutira ugu maruga ni uhoro wa ma na tondu gutiri kage tari nume niguo ni ngumwira undu umwe mutuike vigilant na mwandura mena ugi matige gutuika andu ati we waikara Nairobi ndungiuma Nairobi na mutithiaga AGM
koguo wairwo wa Nyambura tiga uguo wakiri arauga ne ona ngiguanaga nake andu aria ongita wakiri matiukaga AGM citu andu aria mena githomo mogane tu mundu tu tuthiaga twagicagi kati gukwiragwo nie go blame middle class tondu ungira ndegwa njirwo oke atinde hara ari teraini ekurigo no rori kwararuta koguo nie ngumathaitha ndimere atiriri inywe mwathomithirio ni aciari na kahwa tambaha mari muke githii mwihothe tondu wira uyu bwana Waweru ni ngwenda guteithia ni tondu na ithuĩ cooperative ona mugicenjagia ona tukiugaga ati itigũkoba kana itigwĩka aikorwo hatirĩ na commitment ya mũndũ ũcio ni ndũngĩnjĩra nyume Nairobi nyumaga Nairobi wakwa ngoka Nyĩrĩ heagwo arawa cia ciringi 3,000 ndĩngĩ make sense hau nĩho thĩna ũrokĩra ngwenda kũria atĩrĩrĩ tũũka kwĩ mheshimiwa Gĩcimũ na ndĩrona Ndegwa nĩ arenda right of reply no amwĩra tũkĩte kwĩ right of reply na kwĩ Mũheci rĩ out of curiosity arĩmi a Nyĩrĩ marahirwo mbeca cigana arĩmi a Nyĩrĩ tiarĩ hand tondu andu a Kĩrĩnyaga nĩ marĩhĩtio niĩ no niĩ ndĩhĩte ndarĩhire last week Friday na niĩ ndiwakirwo 300,000 na gĩthĩi gĩakwa kĩrahirwo ndĩrarutire na rate ya 107 kĩu kĩngĩ ndaruta na 103 gĩtagwo kĩa Mwangi na kĩa Mĩiri gũtirĩ mũndũ hagotoe Mĩiri ithuĩ mũtiũĩ Mĩiri harĩa kanitha mũnene wa Catholic kĩraheo ciringi 93 gĩtũmi nĩkĩ nĩ ũgũtũtarĩria gĩtũmi kĩa disparity ĩyo tondu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa arĩmi mena nĩngũgũcokeria disparity ĩyo ĩroka nĩ ũndũ wake Ndegwa nĩgetha tũkĩgũtue Gĩcimũ ndagĩka second 30 yes ni wega muno reke njuge atiriri it is true thĩinĩ wa cooperative movement citu tutira involve andu othe no nake mundu neũria atiriri nĩ ngũthi kĩthĩ-inĩ fulani ndigajarie mũgambo wakwa njugĩrĩrio kũndũ kũrĩkũ koguo the process of decision making thĩinĩ wa cooperative society citu na management yayo no nginya ĩrorwe na njĩra njega nĩgetha ĩbote gũkorwo nĩ ĩrabota ku accommodate o mũrĩmi wĩkagwo atĩrĩrĩ bĩndĩ ya AGM andũ arĩa mena mbara thĩinĩ wa ithe ici mathiaga makagũra njobi okorwo nĩ makabo na iria cingĩ rĩu mũndũ ũrĩa atarendeka mũgambo wake wĩigĩkue nĩ kugĩrĩrwo gwĩka atĩa ekugĩrĩrwo koguo na mũndũ wĩna meciria mega na idea njega ungethi kwaria ugĩrĩrwo gũtuĩka nĩ ciaca ũreka koguo kwĩna problem ya management ya cooperative societies. Number 2 corruption tondu gũtirĩ ndũ kũngĩtuĩka kĩthĩ kĩa mũtira nĩ gĩkũbĩtũkia mbeca kamĩtĩ nĩ ĩkũbĩtũkia without the involvement of the Ministry of Cooperatives tondu bani bo commissioner mukithi kuria chairman wa mũtira mbeca ciabĩtũkĩre kwĩ muthi mũrie commissioner ciabĩtũkire eku good Mũheci mwaro nĩ waku thuku ndĩrenda ũrehe microphone haha ũũ aya nĩ arũgamĩrĩri a ithĩ ndĩraigua makiuga na Waweru nĩ ndĩrona chairman wa kĩthĩ gĩakwa reke Mũheci ambe atemanie Mũheci mwaro nĩ waku reke Mũheci ambe thank you Waweru wa Nyambura na nĩ ndamukeithia arĩmi a kawa a Kĩrĩnyaga mũrĩega nĩ Gĩcimũ kuma kũrĩa Gĩcũgũ na njugire bandu bonde nderetia kawa ĩracirĩrwo no nginya ndĩngĩũka nĩgetha tũcire na twethe wagĩrĩru mbere nyambe njarie generally na ndĩtekuga nĩ specifically mũtira no maũndũ arĩa ngwaria nĩ mekũhutia mũtira tondu rĩrĩa mũthiĩte AGM tondu ndanathiĩ AGM they invited ungithie AGM ya members you invited you are stranger kwoguo nĩ tũrabatara ona ithuĩ tũbana ta atongoria mũgatũbeaga kalenda cianyu nĩgetha tũgokaga tũkaigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondu angĩkorwo ndĩkoragwo member wa cooperative society fulani na nĩndathiĩ githĩ andũ matigwĩcia ndatwara ciaca kana ndathi gũthũkia kwoguo ndanetwa AGM Gĩcũgũ some cooperative societies including Rũng'eto Karithathi na nginya Rwama na Ngathi at some point na ngathikĩrĩria na one of the decision that is made by members na leaders ma cooperative meaba ni borrowing power ni betũkagua nigetha kamĩtĩ kabewa rũtha rwa gũkoba mbeca to a certain level na rĩmwe no ma propose members ma amend na magacenjia kwoguo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ tũkorwo tũkĩũria ũboro wa mũtira na any cooperative society ĩruga mbeca inyibĩte nĩ ũndũ wa gũkoba nĩ rĩrĩ did they exceed kana nĩ mabetũkirie rũtha rũrĩa mabetwo nĩ AGM rwa gũkoba na angĩkorwo mabetũkĩtie then that is an illegality kana nĩ mabetũkĩtie watho
koguo iyo ni njira imwe ya kurora. Then bena maundu mangi tukwa tukiari na ngwiciria tondu yumo introduction ngwiciria kwina maundu ma watho, kwina maundu ma governance na kwina maundu mangi mara affect cooperative society situ. Na no gatwarie utheri-ini nigetha tumenye bara twerekere tubana ta mbunge kurunga maundu acu na baria tukinyitie nginya mawatho ni aria meko. Na reke twambe twikirie hanini tugicokereria ri tukwerera hau mubunge wanyu akorwo agitwira riu tondu macio ni mahanikite ri tugithie na haha mbere twagirire gwika atia niguo tutigirire ati maundu maria turona makihanika umuthi matikahanika ringi na muno makiria murimi ainukia kiria kimwagirire kuringana na thigino yake ya urimi wa kahu githita hau ti hega. No kwa ihinda rireke twambe twikire ndugathie haraya ni tabarira ya Kirirembe imwe kwa imwe kuma mukao-ini wa Beckham goko ni mucii-ini wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Thegi muno wa wero wa Nyambura no wa mwire twambite gwikiria no wega ona ningi kumenyithia ati mwiroreri witu ona guko studio no tukiuma na mugeni tore gukoretwo gikwira hau kabere na mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni Francis Ngune na niwe chairman wa National Coffee Cooperative Union kana NACU na nowe chairman wa Murang'a Farmers Cooperative Union thothe turongoririe gukorwo tukimenya ati thogothogo eno ya arimi a kahua na marihi mao ri thina ukiriha ni thegi muno chairman ni tondu wa gwikinyia guku kwa Inoro TV muthenya wa umuthi uri chairman wa NACU kana National Coffee Cooperative iria njui yombirwo ni undu wa murimi uyu munini wa kahua na no nyende kumenya kumahindiria NACU yombirwo mwaka wa 2017 hii ni mogaruku mariku macio mwarehire hari murimi uyu wa kahua. Thegi muno miri mogaruku maria turehete kuma 2017 maingi muno. Number 1 2017 niguo reforms reforms iria irehete maundu maingi mogaruku thiini wa kahua niguo yakoretwo yanyita thinga na ni kwarikirie kuonekana hena vacuum tondu task force team ni akinyite gakinya guthondeka riu timu yao na ni marigagwo wa mbere thirikari ndingituika party no na gutuika ni ya propagator tondu thirikari ni werendwo ihingie maundu macio iteithiririe maundu macio no gutiari na lobbying team na nikio ona requirement kana kugathiriria kwa task force ni maigite kugena na apex body ya kahua ya unions irarugamirira arimi niguo ikorwo igitetera muno makiria kurobe na kuyokire kuma hindi iyo na ikioya position iyo ya gukorwo ikipropagate reforms na ni njuge maundu maingi muno machivikite ni reforms as we are talking today ni maria makoretwo matindikitwo ni naki ni awerokamirwo ni thirikari tondu nio registering body iki acceptwo ni arimi iki acceptwo ginya ni department ya thirikari na we have been working tukoretwo tukiruta wira hamwe na department ya cooperatives minister wa cooperatives kuma thirikari iri ingi ona gutuika thirikari hindi ya thirikari kwari no ritu muno tutia support agore kwagirire no kuma thirikari ino yoka reforms ni ikinyukitie na igakinyukia na njira nene no nyende kuga kiu turona na ithui ni turagita kinene thiini wa reforms ni out of wira uria munene urutitwo ni NACU inyitanire na unions na societies ona thirikari iriho na stakeholders yake wiro ni gwenda utaririe hii ni uriko tondu ndirona kumagia mwaka-ini wa 1963 nginyagia late 1980s kahua niko gakoragwo kari product iria yakoragwo itongoretio hoka ni ku exportwo nja wa bururi ni gwenda tumenye atiriri niki giathire na mbere na maugaruku maya tungitwe kumagweta ri hihi ni mariku macio hasa. Ni wega kumenya ati na njuge thirikari ici ikoretwo ciho na hau kabere tutekwamba kuhutia thirikari ya Uhuru ona cio ni cieciragia uhoro wa kahua no igeciria na njira itari na basis njega thirikari iyo irariho yoka ni gwakorirwo mathina ni maingihire muno na arimi ni twatetire kana tukiririra thirikari na thirikari thiini wa mucemanio gwiciria ni Sagana 1 tugiguthondeka task force
maundu maria yambiriirie gwika hindi iyo ni tukwenda tubatare kumenya ati 2016 tonoguo ya Sagana yari kindu January na 2016 kindu June task force githondekwo with na register and within kindu 3 months ni aimite na report ni athirukite bururi wothe tondu ni marutira wina hinya muno 2016 timu yo ni acokire ge convert to an implementing team ni president thirikari yarariho na kuma hau makiambiriria wira wako implement report yo ni agire na thina muingi muno to andu ni mokirire amwe makira kume understand ura kuri igitwaro magoti-ini na ki tugicoka kuri arimi tugikorwo ringi ona ithui twamitwarite magoti-ini tehe maundu maingi matokite uria wendo witu kana mawoni witu uria ungiteithia kahua yo wonekanaga 2019 niguo report yo ya registro tuciitaga 2019 Coffee General Rules ikitwika gazetted na ugitwika watho tugithie na mbere na hindi yo ministry tofauti to ni twathire through minister Mary minister hindi yari Kiunjuri 2020 tukiregister the other party ya reforms itagwo coffee exchange iki June ikitwika gazetted reforms yayo ni kwambiriria kuruta wira 2021 January no minister wari kuto ni gwakoretwo gwacenjia Kiunjuri agathenga hagoka munya ni amirugamirie na kiambiriria guthondeka reporting nyitiriro hau chairman Francis Ngune tobeto ikiri hanini tugicokereria tuguthi na mbere gone ni tuguthi na mbere na kumulika oro wigie thogothogo ya arimi a kahua tuguthi na mbere na kumenya matanyite maundu mariku ni maundu mariku murimi uyu wa kahua atanyite no wega nguririkanite no korwo gitwarithie kwitukira ndumiriri cito ciothe kana ugitwitukira nyenda cito ciothe ciokinyaniria kuria mwena wa Inoro TV kuria kwa wakarura wanyu tu kwa waweru wa Nyambura wona watwandikira no tugukorwo tukioya mawoni maku ona undumwe na namba to ya SMS kwa hida riri tubetukire turacokereria Nike nodu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emare viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwa njia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethe muno in the market. Nairobi twe Information House, 3rd floor, na twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719880883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehe
tũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaranga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaranga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500,000 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550. Site visit nĩ every Saturday. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 na no tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ hotorete kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ, na itemi-inĩ rĩu nĩ tũcenjetie USSD code ya marĩhi kuma *419# na rĩu watua kũrĩha hũthĩra *476# ũkĩrĩhĩra parking, cess ya Kware, marĩhi ma thoko na ma gĩthĩnjĩro. Oho thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ iranĩrĩra gũcenjio gwa paybill number ya thirikari na rĩu ũkũhũthĩra 416-2022 ũkĩrĩhĩra motungata mangĩ. Nĩ tũcenjetie USSD code ya marĩhi kuma *419# na rĩu watua kũrĩha hũthĩra *476#. Suluhu Land Limited tukurehire brote shia 50 by 100 Zuri Gardens Kisioko 500 meters umete Thika Garissa Highway irane hiyo etueke dual carriage vitima mai mashukuru dhibitane shia kuo cash offer day 149,000 installments day 180,000 ukabuk na 50,000 balance oneki na 6 months zogoroyo ni hamwena title deed 15th June ni mega site visit no omebuku hitokira 0724-582-582 0714-388-388 Shera, Ruiru Town, Greek Towers, 5th floor. Suluhu Land Limited. Weyivya mwi hokeku hakwenawe. Being a father is an awesome joy. Being a father is an awesome Oh, it is. Happy Father's Day to you. Oh, thank you. And the little bit of chicken be on a Friday night, raging the preacher's right. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũkawa-inĩ wa Beckham kũrĩa arĩmi mathiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũra ndereti yao ya ũrĩmi wa kahũa, na tũgĩthiĩ bureki tũgũkoretwo tuoya mawoni kuma kũrĩ atongoria aitũ, no he ciũria ciĩkĩrio atongoria a ithe iria ikoretwo gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na tondũ nĩo me kĩharo na nĩo manyitĩrĩire maikire, ndĩrenda mambe macokie thitango iria matemanĩrio mbere ya tũcokete kũrĩ atongoria aitũ. Ambĩrĩria na rĩtwa baba witũ, coke ũnjĩre ũrũgamire gĩthĩi kĩrĩkũ. Nĩ wega mũno Waĩrũ wa Nyambura. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samson mũrĩithi wa Mũriũki, nũgamĩrĩire thothaitĩ ĩtagwo Kĩmbĩrĩgwi, nĩyo ĩ mũico wa Kĩrĩnyaga ĩnyitanĩte na Nyĩrĩ. Ndĩrenda gũcokia thitango ĩrĩa twathitango nĩ Ndegwa Njirũ, na nĩngwenda kuga angĩkorwo Ndegwa Njirũ ndathiaga mũcemanio nĩwe wiki atathiaga mũcemanio, nĩ ũndũ ithuĩ mũcemanio wa AGM gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agirĩtio kwaria. Na njuge thĩinĩ wa act ya cooperative yugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũndũ ũhĩtũke wambaga kũdiscussio nĩ arĩmi makaiguithanĩria, na tondũ arĩmi othe matĩkĩra iroreri, watho wa cooperative act ugĩte atĩrĩrĩ, kũheanwo andũ erĩ, mũndũ wĩtagwo proposer na seconder, na tondũ wa Ndegwa Njirũ nĩ auga atĩ wĩtagwo mĩkorari, nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo anathiĩ mũcemanio agetwo mũkora, hihi no ko ndakĩrĩmaga, no angĩũka Kĩmbĩrĩgwi na thothaitĩ iria ingĩ tũrũgamĩrĩire
mucemanio wa AGM wikagwo na kihoto na wikagwo na horo wa ma njugi atiriri mundu gwitwo Waweru wa Nyambura reke arimi marie undu uria wi wa ma na uria wi wa kihoto ni undu angikorwo niki ndira kuga atiri Waweru wa Nyambura angikorwo ni kindu gitagwo borrowing power ihitukagio ni arimi na arimi makauga maheana mbeca ciganona nayo management igatwara borrowing power yo kwa mundu witagwo commissioner ni uria moire moko iguru ni moe biu ni ngumatikiria bas aria reke ni ngucoka kuri we thank you we no technical person wako muthi niguo thank you hemo okay negira madam uyo aria baba witu aria niwe wina microphone marito magwa marito makwa njitagwo Mugo wa Gikombe kuma kuria Gicugu Barague Waweru wa Nyambura watwira tuge bura mathina acu mangininwa acu twariririo boro wa gwita kawa na ndui Waweru wa Nyambura ngikwira mere atakuaga na ere atathiraga andu aria mangituninira gitango kiu ti director mabuthagira watho uria ubo no andu aria mekarite bari matongoretwe ni mumbunge wa Gicugu nimo maraturiithia thina uyu tondu wariri kindu kia mbere nimo membunge koguo policy iria magirirwo guceta cia urimi wa kawa nimo magirwo kuthondekera mawatho aria matarabinyiriria mukuria wa kawa nigu mathondeka mbunge macoke matware msee wa Mboma Senator Murango tondu no ikunyorosa tutiagirwo kwa tukiaririria mathina tondu director watho uria matwathaga nau ni uria mareterwe na pamwiso mwecimiwa Gicimu ni mugeretie muno tondu mawatho membunge manyorosei nigu tubote gukata uti andu ariku tutekite ogu kawa no ge kuthina mbere gwitururwa good reke tutire turaigwo mugambo wa mutumia ndereti-ini ino retwa njuge njitagwa Joyce Wanjiko wa Silas the chairperson wa Lungeto Farmers FCS njuge Waweru wa Nyambura ndirenda gukwira buria Ndegwa Njiru aria auga ati ithei thiini wa AGM ati andu kamaguragirwa njobi ndirenda kumumenyithia muthenya wa umundi thiini wa mbairo cia societies ikoragwa na minute yugete atiriri thiini wa AGM kana mucemanio unde wa members thiini wa society utiagirwa gutonya mundu muriu na woka we muriu urutwe nja no tiagirirwe ni gutonywa ni mundu wa ngoma angiruta wira uria utagirire okay reke nekera muthuri ucio na uyu niwe wa mwico no orerai aremi aremi onda aremi orerai ndimwire kaundu orerai aremi horerai ndaigua ndero microphone imwe ethie mwena uria na ndaigua reke oyo arie ha marito njitagwo Sandra Kamureithi wa Cira orerai reke oyo arie Nuga njitagwo Sandra Kamureithi wa Cira kuma society ya Mutira ndipo ni member ndugamire Githii ya Kagumo kwa accusation cia thondeko iguru ri Mutira empetheria njuge Mutira ni kona borrowing power ebetukithio thiini wa AGM ya ciringi milioni 100 Mutira mbeca icio ni bothirite imwe igiaka ngoroba eba Kagumo town iringe ikabuthika kugurira aremi inputs isi ikinyete muigana wa milioni 50 na icio ingi ikabutho thiini wa operation koguo ciringi yothe ya kombiro no yoneka baria yumite na baria thiite more to that tutinamenya aya ni sawa ndaigua aremi maroiga atiriri rekei tuiguithanie aya orerai ndimwire ni kurari na uboro wa webas rekei ndekie please rekei ndekie ni sawa rekei ndimwire ndaigua aremi ni ndamuigua ni sawa orerai
orerai moiga atiriri arimi o niguo mucemanio wa kahua ukoragwo niguo ukoragwo riu ri ni ndaigua arimi maroiga atiriri ati ni twaigua cira wa mutira kuigana ithe tugo mauga uguo tuthikiririe andu angi ni sawa haya wamuira ni sawa na mwena uria githe tiguo bas reke orera we twacoka ni sawa abotige nigetha tutigakimaniririe maundu ri aya ni sawa orerai arimi reke twambe tuthikiriria tongoria tondu he indo cioria nigetha tuke kuri arimi githe tiguo gicimo ni waigua uria werwo ni murimi haria inyue ni inyue muramatungia thina uria menaguo mwina wa mbere mugika campaign inyue mwamerire guaranteed minimum returns mwaka umwe hakuhi miaka iri gutiri kindu ta kiu kiri gia kinyanirio watho cio inyue no inyue mwamerire na mawatho mothe inyue no inyue mungi mathondekera ungihaturate thitango icio cia remi. Thank you. Mbere ya ngathi point yo no nyende kuria arimi akawaya meguku umuthi ngwiciria tutiukire kwa kiusana kana ku defend kana kie tukire kwaririria wagiriru wa kawa guthi na mbere no angekorwa kwina issue cia any other factory ne njue kwina issue cia mukengeria mutira na kuria kungi ngwiciria members aku ni mari sort maundu mao na angekorwa bena bandu watho urugitwo ri ngwiciria kwina mwerekera uria wagirwa ni wiki atia koguo no njurie na gitio kinene tutikauganiririe reke riu tuthi baria riu kunyitite thinga mbere wagikombe ni ugoboro wa cooperatives law na urumo uria thirikari ino yambiriria ni kwambiriria mubango wa kurekebisha the Cooperatives Act na ndi umoro ratongoragia mubango wa Cooperatives Bill thiini wa Mount Kenya ni twathire Nyeri tuyoka Kirinyaga wagikombe ni wariku na andu makiruta maoni mao na ndirona members ya cooperative mari guku na tukithi kuria kungi na timu ingi ya Western na kuria kungi gwothe gukua kawa na toka wagaiki ni cooperatives ciothe koguo watho ucio eriko tuthiete kurikia mbunge ya bururi National Assembly tutume Senate tondu maundu ma cooperatives maundu maingi ma policy nimo matigirwe national acio angene involved no watho no nginya uthondekwe kuria mbunge tondu uravutia Kenya yothe. Now about guaranteed minimum return thirikari ya Kenya ni irutanirie muno ni muraririkana ni twabetukirie budget ini mbeca cia coffee cherry advance fund icio ni njira imwe ya kugeria gukinyaniria mubango ucio tondu riri thirikari iruga atiriri ni kurugamirira murimi wa kaua nginyagia ciringi 80 nigetha kawa gake kangikendwa makiria yoguo ri ni akongererwa mbeca iria iguru na ingi gakorwa ni less than that gutikindu agetua koguo ni njira ingi ya gukinyaniria guaranteed minimum return but iyo ni ria twitaga atiriri rurigi ruria rwetagiriria mukwa tondu ni turathondeka watho wa kawa na ni turekira ni twikirite na honambo Senator Murango will confirm ni turageria gukorwa tugikira coffee fund in that bill na ni twabetukitie in the National Assembly twero the parliament kana mbunge rera betukire watho ucio uteana betuka Senate no ni wega Murango ni arawoerere ni mararikire na turari na consultative meeting ne that tutengerangie ne benya riu oka National Assembly ni formality nigetha mubango ucio kinyanire mwaka uyu thirikari ya Kenya kwanza ndina kiuria muheshi yes ni wari horo wa cherry fund mwaka muhituku yathukiirwo bilioni 4 yes mwaka uyu kuringana na uria chairman wa budget anjirire gikarugano rwa mehariria ma budget oigire irongereirwo bilioni 2 riu ni bilioni cigirwo cross bilioni 6 no kwaria nie ndarora budget iyo no ngoro maitho makwa marari no tingiaru no ndarora budget iyo nie ndinona kigina kiu ibo thi kwi allocation ya ngirigaca ni nio ndirabetukirie mbunge na nenjo ibo
Kwoguo mbeca icu ni igukorwa kira kina bata ni ati the first thing mbeca icu cioneka kubetukira treasury ni tukuharakisha nigetha iririswe ituike cia gutethia andu na nibo ndienda kweberia kaundu gaka gakuganga Kenya Kwanza kara kabutwa ni wakiri Ndegwa Njiru aba my junior. We are in the same profession. No ndamwira Kenya Kwanza is doing the best nigetha murimi wa kawa atetheke. Kwoguo guteba andu ino ni biathara ya arimi niguo no thirikari ya Kenya Kwanza ni irageria gwikira regulations iri gutuma murimi wa kawa ndakabijirwe through management na kuretha nyambeza ici cia gustabilize. Nona arimi matinaiganira na point senator ni tuhorerai ni turoka senator. Okay, ngwamba kwaria uboro ucio mweshimiwa gicimwari okoni watho nyambe njire mweshimiwa ni tikundo wereire neni nda sponsor mbiro ya kabwa ngimibetukia senate kwanyu ikomete kou njoke njuge undu wakani atiriri thina ura munene ubo wa weru wa Nyambura ni atiriri ungirora siasa irireko ndagika ino na warora nginya mbunge ya bururi na nginya majority rinda na mbiro ya kabwa ni mundu wa Mount Kenya komete kou kuna bandu beno tingiaru kugure gatote kabeni arimi. Number 2, cooperative bill ni uboro wa my second reading mweshimiwa ni John araruta wira mwega ni undu wa cooperative bill no ni twagereirwo ni gukorwo tukibe priority kabwa wa werwa Nyambura ngirora bururi uri ungi sukari turabaneire mathirima bilioni 117 kabwa ni bilioni 3.8 kwoguo ndengiwa ko no tunyitane ta Mount Kenya na gutekie ndu tutariri arimi no tubote kumabonokia no bill ite senate gutio e senate sio the National Assembly na riu gozi National Assembly murimi ni agagiteithika agikorwo ni tuingirite kimera giote nikio ndiruga atiriri wa werwa Nyambura o mundu ri o mundu eka wira uria thukeirwo ni Wanjiku uyu nine ndamerire nange betukia biro ya kabwa nindokire gugo tukikara thi namo na nginya kindu kiretwo trade insurance ya murimi wa kabwa no abote kwendia kabwa gake international auction na kabwa gake gakoroke na insurance abote kugia mbia njega no ko bandu ndengikinya wa weru no nginyire bandu fulani National Assembly ni mwanya Senate ni mwanya koguo nyambe nduga ndirigicwo ri oguo wakorwo ni na ngereje kaundu kange njuge ni atiriri akoni kau kange no tukauge twathi break ya bas turamba guikiria ni undu wa matemo ma mohoro no twacokereria ni nywe ona gutire kiuria kingi nguria inywe ni nywe mukuria na kiria tugwika ri arimi a mutira mambe mahorere ari ange macoke mambe mari yesuria nigetha tucoke githe tiguo twamba tuikiria wa karura tuthomere matemo ma mohoro tucokererie na arimi. My friend, uhoro wa gutumana credit ya thimu riu ni muhetuke ni mahinda. Urabatara o kuingira M-Pesa, uthie pay bill, hihinya pay bill number 674674, account ikira namba ya thimu ya any network, amount ikira kwa ciringi 5 kinya ngiri, ikira pin yaku, pap iyo airtime. Undu muhuthu 674674, airtime bila stress. Maria tukuhariririe kiririmbe thaa 3 tumuhuthire cikaro ingi cia kwaria siasa no ndamuthaitha tutigecaririe kirumi guka kurumira andu gikaro-ini kia Ngai aca tutingitikira ucio ti undu mwagiriru rekei tuhe Ngai gitio niguo turathimwo ateti kuri matige kuhoroteti mari kanitha-ini kwajia Wednesday, Thursday na Friday ni twarugamia maundu mothe mekagwo igoti-ini gutire cira ugathi na mbere gutire athitangwo makarehwo gutire undu no ugathi na mbere igoti-ini acirithania maugite matigokorwo wira kumagia tariki 19 nginyagia tariki 21 makienda ugitiri tukumugiriria king'ang'a-ini na Wanjiku na maitho ni arona koguo mecirie kana mekuheo mbia kana maintimidate marua ni makunyita umuthi kana rucio makumera oro uguo na haha hatire ndeto cia kwaririria na mbunge ya kiama kia Jubilee kurio magwithie watho wa kigina wa mwaka wa 2024 Nikurathimwo handu morie uyu niwe na nitake angatiwe
Andũ aitũ gũkũ gwĩtagwo Ithanga, Murang'a County, Gatanga constituency. Kũrĩa ithuĩ Brickways Property twĩna broti cia 50 by 100 na thogora nĩ 299. Broti ici ithiũrũrũkĩirio nĩ macukuru, mathibitarĩ o ũndũ ũmwe na makanitha. Kuona mũgũnda no o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Tũhũrĩre thimũ 0724 500 900. Arĩngĩ 0724 500 900 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Thika Arcade, third floor, Thika Town. Mũrakanu omele nĩniĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika broti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo oreu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku boy hakeku wa waigithia. Heritage Mabati tukwendageria mabati makogita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na o twina marĩhi ma kahora kahora. Tuhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Riu no wigire na bonus riria riothe wekira thimo yaku credit ni undu muhuthu no uthie haria ha M-Pesa wikire pay bill number neo 33 account wikire namba ya thimo yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit pay bill number 33000. Nimepanda mahindi miaka mingi. Mdudu akakuja. Kutian anakula matawi yote. Usiku tunasikia karagasha. Asubuhi kuamka kwangu matawi imekuliwa. Kwa jirani mwingine kwisha kabisa. Wayane. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Andu matie guthie kuria gwetha wira na visit visa kabothiete wira wandikwo ni kambuni ona ni kuria Kenya makoragwo kou thiini mario na kesi ta macito.
nä ngatho må no makä mwirori wa Inoro TV no tå rathiä na mbere na kå rå mä rä ra ndereti ä rä a ä kå rä mwena wa kä rä nyaga ä giä thogothogo cia arä mi a kahåa na nä kä hihi kä rathiä na mbere na chairman maå ndå marä a ndaigua mamå rä ka må no må no makä ria må no kå rä a mwena wa kä rä nyaga nä ndaigua makä må rä ka å horo wä giä å tongoria må ru thä na wa må rä mi å koragwo maita maingä å rä thogora na å tongoria må ru mathä na maya mangä ninwo atä a Thank you, Wakarura. Nĩ ndaigua ona ni tũmaũndũ nĩ tũmwe mararehe na njuge tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria nĩ tũkwenda tũmenye atĩ thĩinĩ wa society ĩkoragwo ĩna andũ maimĩte mĩena na mĩena na handũ he gũkinya ũtongoria kana ũcagũrani wa itongoria gũtirĩ hĩndĩ andũ makoragwo mera-inĩ ĩmwe koguo thĩinĩ wa kũdetermine ũtongoria mwega na mũru nĩ kũgĩaga na matua marĩa members maheagwo mahetwo nĩ watho wa mbere kũringana bylaw ĩrauga atĩa bylaw ũrĩa yugĩte nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo number 2 mũkuona atĩa ũmũthĩ igũrũ kĩna na kĩna nyamũ twĩtaga resolutions maũndũ ma society mathiaga na resolutions na resolution ĩrĩa ya carry the day nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo of course kwĩ maũndũ strictly makĩrũmagĩrĩrwo watho matekũbatara resolutions no maũndũ-inĩ mamwe ta rĩu he kĩndũ gĩoka na gĩacoka kĩa gĩtinarĩrĩrio mũno ũhoro wa borrowing power na borrowing power mũndũ gwĩtwo chairman wa Mutira nĩ ageria kũgweta kaũndũ na ĩyo discussion teno no ĩremwo nĩ kũdetermine kana kũmĩkagua ũrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ auga ũndũ ũmwe na harĩ chairman ũngĩ wa kĩrĩa wĩtagwo Sami ndaigua nake agweta bylaw borrowing power ĩhĩtũkagio nĩ members mũngĩaga kũhĩtũkĩrio borrowing power thĩinĩ wa mũcemanio mũtingĩhota gũthiĩ na mbere na society koguo nĩ ũritũ mũno mũkorwo mũtarĩ na bylaw na no ũritũ hingo ciothe gũkorwo ningĩ mwĩnayo mũkĩranĩte na ũrĩa ĩrenda atĩ mwĩtie makĩria kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno na no ndaigua mũthuri ũngĩ wĩtwo Bahama wa kũrĩa Nyĩrĩ agweta society hĩndĩ ya mĩcemanio mĩnene nĩ ĩkoragwo rĩmwe ĩna thĩna gũkoragwo rĩmwe kwĩna thĩna mũno tondũ he gĩcunjĩ kĩa members gĩtokaga mĩcemanio ya arĩmi marĩmagĩra kũraihu na nĩ right yao mũndũ ũgwĩka ũrĩa gwĩka atĩ no mĩcemanio-inĩ yo yakinya magoka andũ matarũmanĩrĩire na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na makageria gũcenjia maũndũ maingĩ mũno society ndĩngĩmanĩnjwo ũguo nĩ yendaga consultation mĩcemanio ya arĩmi maũndũ twa mĩthemba ĩyo koguo tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria mũru ũtongoria no ũkorwo wĩ mũru I agree no ũkorwo wĩ handũ ũthiĩte ũkagaca no kaingĩ mũno kwagĩa na issue teno nĩ hanyũkagio mũno he ũtongoria na rĩngĩ ti ũtongoria na wega nĩ kũrora nĩkĩ kĩrehete thĩna na nĩkĩ tũngĩka gĩkagiria thĩna ũyũ gũka hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria mũru reke tũcoke haha hagiĩ marĩhi ma kahũa nĩ ndĩronire kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga athĩi a gĩthĩi kĩmwe marũrũnganĩte magĩtetia ũhoro wĩgiĩ marĩhi moru na makiuga gĩthĩi kĩrĩa kĩngĩ anga mararĩhwo mbia cigana nĩ kũrĩ gĩkinya handũ tuone atĩ arĩmi nĩ marĩhwo mbia ikuhanĩrĩirie kana mbia imwe no kũhoteke na no kũrege kũhotoka piũ tondũ ũhoro wa thogora wa kahũa wambagĩrĩria mũgũnda the process yambagĩrĩria mũgũnda husbandry yaku ũrĩmi waku hana atĩa nĩ ũraceha kahũa nĩ ũrahũra kahũa ndawa tũthiĩte ũguo nginya hĩndĩ ya gũtua kahũa rĩu tũraria ũhoro wa factory tondũ society ikoragwo ciĩna factories na tarĩu ũngĩrona kũu kũrarĩrĩrio mũno kwĩna nĩ society ĩmwe ĩna factory ta mũgwanja ũguo na ciothe irĩhĩtwo tofauti nĩkĩ gũtũma irĩhwo tofauti nĩ gũkorwo ũrĩmi wao tondũ umĩte kuma mĩena mĩingĩ ndũngĩhanana harĩa ũrĩmi ũcokaga gũthiĩ ũkenda kũhanana nĩ
factory A ĩngĩkorwo ĩna kahũa ka mũthemba mũna gagĩkinya thoko na gaka kangĩ nayo gakorwo factory B nayo ĩna kahũa ta kau, hĩndĩ ya wendia no gatukanio na kagĩa na thogora ũmwe, no ti kaigĩte rĩu kahũa gakorwo ke grades tofauti no karĩtigana handũ. Kuona factory kana rate ikĩhanana nĩ ũritũ hanini, tondũ ũrĩa mũrĩmĩte nĩguo determinaga mathogora manyu. Ũhoro wa wendia, ũhoro wa ũkonyori, ũhoro wa wendia ucio nĩ ũthiaga ũkahanana. No ũndũ kĩu no matũmenye tũrakonyora kĩrĩa kĩrehirwo, tũrendia kĩrĩa kĩrehirwo. Ndikwenda gũtonya market-inĩ, market-inĩ ĩra-inĩ ya wendia, tondũ already nĩ debate hiyo na nĩ debate agĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ. Hau nĩho currently cira wa kahũa ũrĩ, tondũ kwĩ andũ matonyete erũ kahũa-inĩ na nĩ arĩmi nĩ mambĩrĩirie metĩkĩrĩtio nĩ watho mwerũ kwambĩrĩria kwĩyenderia kahũa, na gũkĩrĩ andũ marathengirio kuo, kũrĩ amwe magereire mĩrango ya na thutha magatonya o wendia-inĩ ũcio, na no tũrakĩra thirikari ĩrore. Koguo aya agũri nao nĩ andũ a mwanya, no akũgũrĩre kahũa thogora ũrĩa kwenda nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Na kahũa tuge wa mbere kagũragwo na gĩkombe mũcamo. Koguo mĩcamo ĩgĩkahanana, kahũa kau no mũhaka gakorwo gathiĩte ũndũ ũmwe, na hau nĩho thogora umaga. However, tũtiũragia mũno kahũa kũnyitana mathogora ta mathogora makorwo me above harĩa magĩrĩire. Wĩ kĩndũ kĩega wĩna 8 na ũrĩa ũngĩ 89 kana 88 na kana ĩyo nĩ hakuhĩ ũndũ ũmwe na ndĩkoragwo icio nene. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, naku ĩkaga atĩ hĩndĩ ya nĩgetha itigĩrĩre atĩ tũhũa kana kahũa nĩ gakorwo gakĩhana na karĩa kangĩ, hĩndĩ ya wamenya atĩ kahũa gaka nĩ kega gũkĩra gaka, nĩ mũheanaga mĩmera na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩkiria Waweru wa Nyambura kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga? Naku ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wa advocacy na lobbying, na igeri iria ciĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa gũteithĩrĩria kahũa gakorwo na uniformity nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wacio. Number one, nĩ twahotire kũringana na watho ũrĩa ugĩte kwarĩria ma unions magĩe na meeting, na nĩ maingĩ mena meeting kĩrĩa mills cia gũthĩa kahũa. Ĩyo nĩ njĩra twĩna unions nĩ tũkũhota kwaria tukahũthĩra process imwe, koguo ikorwo ya kathainya. Chairman Francis Ngone wa National Coffee Cooperative Unions niwe twĩnake, na nĩ njũĩ kĩũria kĩu nĩ ũgũcokia wega mũno wona twacokereria no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩikĩria mwaro wa Waweru wa Nyambura kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩgetha athi na mbere na ndereti no na gũkũ studio no tũgũcoka tũcokererie. Koguo ũkorwo wĩna kĩũria, ũkorwo wĩna rĩndĩkithio rĩothe, ngwĩra ũgatwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inoro TV oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Wakarura Wanyitũ. No kwa ihinda rĩrĩ mwaro ũrĩ kũrĩ we Waweru wa Nyambura arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hena mũtumia wĩna mic. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩ. Ndĩrathiĩ na mbere na kũhoreria mwaki ũrĩa wĩ gũkũ na ũrehetwo nĩ arĩmi na gĩtĩo kĩnene. Reke twambe ũrĩa twaugai, reke tũrĩkĩrĩrie na ndego na Bahamas, and then rĩu tũke kũrĩ arĩmi, na arĩmi maranjĩra twambe twarie na harĩa ũguo, harĩa hatiarĩtie, na mũno atumia na bado harĩ ona arĩmi andũ ethĩ arĩa mataiguĩkanĩte na no tũrĩ maigua githĩ tiguo? Sawa ndegwa njirũrĩkia. Thank you very much. Ngwendaga kuga atĩ problem ĩrĩa twĩnayo nene mũno nĩ mũndũ gũtuĩka atĩ ndarenda kwaria ũboro wa mabarĩ ũrĩ nĩ mũrimũ ũrĩa mũnene mũno ũrwarĩtwe nĩ mbunge ĩno ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ ya Mheshimiwa Gĩchimũ. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa wĩre arĩmi aya megũkwa atĩ budget nĩ ĩrabĩtũkire ĩna 6 billion cia kahũa. Nĩ ndarĩra Mheshimiwa wa Mũcombora nĩ amũgeithie mũno ororĩ, na nĩ mũramenya nĩ akoretwe agĩpush reforms cia kahũa mũno. There is no 6 billion that has been allocated by KK government in this budget. Number 2, mbeca iria budget ĩno ĩrallocatire no billion 2 cia cherry fund. Mũgacoka mũkabenu atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũkũrĩbĩrwo mathirĩ mbeca ciumĩte kũ aikorwo itirĩ thĩinĩ wa budget. Number 2,
budget ino ni radio boro wa revitalization kana kwarahukia kaua no mbeca iria ciikirite thiini wa kwarahukia kaua na nio mareta coffee promotion no milioni 75 million coffee black gold ikarokitirwo ni thirikari yanyu iria inyu mwathurire o ciringi milioni 75. Number 3, gwacokire gugituika ati maundu mothe ma reforms ya kaua megutwara thiini wa wabici ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni makana tema agicoka agituika ndena twikira allocated any resources mundu ucio ego push reforms cia kaua atia githio ati mutego ategetwo na uago fero. So my problem with this government no imwe atino ni thirikari itarethuthuria uboro igwa murimi teoria ati rito ni marabitukirie budget ni morao ni Mheshimiwa Gachagua ati kwina kindu gitagwa guarantee minimum returns twiri atiriri ni mbeca ciigana iria kirwe thiini wa budget ino ya gucushion murimi thiini wa budget murimi wagetetheria ku problem ira twina yo nene muno arimi aya muthikiririe ni mbunge eno ya mundu egwitwa Mheshimiwa Gachagua Bahamas yele henya weonea aya Bahamas were raini Nita murimi na ciamani ni njui uhoro wa kahua na ni ndiui wega ni uria ngwenda kwira arimi atiriri watho no ngicenjerio nu kwage mundu uria uratongoria ukubuata kinya muico ngwenda kwaria manageria merere ya matonigeragia ma reforms how itukinyete no gutendetie kahua thina uria uri haha ni uthina munini muno na mungarita cia person icio warungeto amwire uhoro uria uri wama tukunindi kunyitana turi arimi twiyathe twihe uhuru witu na turege ati ithui tutirikoragwo twirungu tukeragwo muguthio turn right choko motho choko rio gitumi niki kahua ti kabunge kahua ni gaitu Senator Murango ni ekite wega ni kurehe bill ya kahua kwina amendment turenda gwikona ithu tarimi tondu he maundu tutaraiganira namo na tukera Senator thank you ni wikite wega bill weyo ri oko ni coffee board ni egucoka gitumi niki taru ni ndirendire kahua gakwa US ndirari Chicago na ngetwara na ngona thoko uria ngwenda kuga ni atiriri ni tunyitane itarimi tuge hinya twage hinya tucokane gwikire nyama cokaniriire makendiri kahua me hamwe iyo ni oruti Gachagua inyu ni nyumwe na thina inyu ni nyumwe rahitiria arimi kuga ni raithi no maundu aya maprufagwa na facts na tondu kira kina bata ni atiriri na tutikarete emotions na siasa ba kira kina bata ni atiriri ni tuguka ground tukiraga andu na tukiraga cooperatives ni tukuleta minister wa cooperatives so that this information yote ikuje kwa sababu tukiongea hapa na ni ndira mbunge na ndronia ni turabe tukirie mbeca icio ri then kira kina batane murimi akinyure ni uboro uria we wama kwoguo kira ndenda kumuba assurance tutakuja na minister na muhakikishirwe ati mbeca icu cievo kwoguo i mambo ingine ya mathiri gwiciria kira kina bata tondu timu eno yaba yothe ina interest ya kumenya thiri ni uriku uraribwa including myself kwoguo bora tugwika ri tondu this was an announcement ya mekirwe Madaraka Day our president Dr. William Ruto kwoguo mena mubango na ni monete besi siniriku kwoguo bora tugwika tukureta minister wa thirikari ya Kenya Kwanza cooperative society na inyo mweto mucemanio muke nigetha mu ciuria ciothe cia mathiri tondu I'm sure andu ame aba monde thaisi ona inyui mutingikorwa na very clear answer tuke tutarirwe ciothe nigetha tumenye ni mathiri ari kumararibwa na maundu acu mothe makorwe utheri kwa hivyo tutigoke aba kubana taka tureka ati turuga kaundu nigetha mundu uri ongi oneke takatari uma ni waruye kuria macinani tweburekire kianjuriria arimi giki nigetha tuke kuri he murimi wori atiriri thiri ucio mugaga ati thiri wa kahua ni 6 billion kama ure no wekire ithabu akiona ni 6 billion tondu thothaite cia kahua githe citikoragwo cimakiria ma 1,000 bururi-ini na uraigua makiuga mena thiri wa uraigua milioni 100 milioni magana ki waturaniria
kau averagely ukona thiri wa kahua ri ni muingaingi gukira ciringi bilioni 6 uguo no tuhe arimi ya ciringi bilioni 6 na twage kumaruta thina-ini uria mari thiini waguo. Waweru ndengiuga ni ati tariu thire mutheri wa arimi makabwa society thiini wa Kirinyaga uria otinitio ni Cooperative Bank peke yake. Cooperative Bank na ndirario boro wa institution icingi ni milioni 728 728 million ni urona bilioni itigarite bandu banini wacoka warora gutina clear answers ibanitwo ni CS ira ningoretwo ngirumirira cia kwira nginya ndo aya atiriri uni kumagiro ni gwika metirio maroni ma cooperative magitwara riu marerirwo matware individual loans cia arimi aria menamo wathie go county cooperative officer kamera atiriri gutina circular yumite from the cabinet secretary koguo confusion ino yothe ri ni rareta maundu maingi muno Waweru ni ndiro gugu tondu uma wario uma uthirikari ni kana te thirikari-ini CS wa cooperative Cherugui ni agiriro ni gukorwo guku ai korotaru marabinga mathire ma individual farmers muthenya wa juma ine ri rucio ni juma tatu ri na cooperative officer uria guku ndena circular ya kuoya mathire acio marathondekwo ni cooperative ri ni kugeithio tutego samiro thire so there should be a clear answer beyond ucio ndirenda ndagika imwe hau ndigetha ndikari no second that ndenda kuga atiriri ni ndirenda arimi nigu ndiuga turenda kuga turuga twiyaba king'ang'ani ndenda kuga atiriri tubana ta tongoria tutigwitikira andu mabingirirwe matoi mbere ni mathiri ariku koguo ni tuku request ndendira ini iyo yambe yeberwe nigetha andu mambe mereithio mathiri acu ni ariku nigetha ndendira ini no iceto riu andu mamba kwerewa ni mathiri ariku magirirwo ni mekwe atia ara mekurithirwa ni thirikari kana ni atia so yo tuta request nie njitagwo Chego wa Macharia na kiuria giakwa ni giki ndirenda kwaria horo wa production kwina subsidy fertilizer ihetwo other crops no ngirora mumera wa kahua ri ni undu wa kahua ri ni require special fertilizer ta zinc na boron no arora fertilizer ici ri ni irahurwo igoti ciina ni cikoragwo na tax then gutire subsidy ni turona murimi wa kahua kana wa makorofia macadamia these specialized fertilizers zinc and boron citiraro boyo na ni turona thirikari ikiuga atiriri production ya fertilizer ri production ya bebe ni yongererekeire ni undu wa subsidy karimia kahua matangiheo subsidy kana igoti reherio kuma gwe special fertilizers iria cita zinc na boron. Thank you. Aya aremi horerai ni thaa cigana na gitio kinene ri tuthome mohoro twarikia twacokai gutire break tukuoya mugukorwo ari inyue kwiiturura gutemania cira wanyu na ciuria iria mwena cio ciothe tucitigirire haha githe tiguo oguo twambe oguo sawa reke twambe tuingirie wa Karura ni undu wa mohoro tucoke turikie haria twatigaria. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte a conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota